Ani Jogona ani wajiro Jogona arajira atiriri kahua ga Kenya ke mucamo na mutarariko ria mwega thi yothe nona the cent ya kahua gaito ga Kenya ona ni kindu nge pick mukagigwa hau uguo gacamwo ni ukumenya neguo wakigwa riu thabari cia iratathi thabari itathiagwo no cio ni manite honge cia thirikari na mbeca citari kuria mbeca thabari itathiagwo no ni cia thiro ciko iratathi ku wi mwega kana no ingire ruhonge rwa thirikari wina mitugo miega wina record njega pressure cia thimu gioko wathukirio ritwa wanaingira kuwa bagariri kuheo time kurorwo woka atia arenda arauga atia ni mundu wa meciria mahana atia ugathomwo muno na takiumia kimwoguo ukirehagirwo kahua magamenya ati boss are you okay uyu ni mundu wa ineno riri ringi ugitukana na undu kamenya na muno ni kuhuthirwo uru utekumenya haya ngathiti ya The Standard ni ndirakena Njoroge ni bica ĩrĩa ndirona haha bica ya Deputy President William Ruto ari kuria Githumo na andu makimuthikiriria hatari ngahiha hatari ngui na makamuigira hurubaru haha tondu slogan ya kiama giake ni hurubaru o toria Raila athire Eldoret akiamukirwo ni kirindi akiaria ana akiyumagarira na gutiageire ngui ona guku kwanyu Central ri guoka mugeni ri rekai tukorwo turi andu me ukona mutugo hano au mugeni ni amukirwo ni athikiririo acoke yumagarire Raila kana andu ODM ndeto ici cia page 56 page 5 marera Ruto eharirie gukorwo ewa mwena wa kiria wa umung'ethaniro niguo maramwira tondu ni magacinda niguo marauga no na Ruto ni arameriria atiri makiria andu acio mwena ucio wa Githumo na mwena ucio wa Nyanza ati Nyanza ni tiganitio na thutha muno ni ndo kwaga uteti mwega guku bururi-ini lack of political goodwill na kaiga ati BBI ndiri kindu irongagirira na we ndaramihuraga no nero ndiri kindu ingiteithia page 4 ri ni Ani Kananu ni ekuhitithio kiumia giki ari governor wa gatatu wa Nairobi Ani Kananu ni akoretwo ari anyitiriire tugenda ta kunyitirira gite na ni mundu ukoretwo akihurwa muno na macira igotine na kigiothe no igotine ni rireheririe kiramithia kia muthia kira kiragiragia ehitithio na kiumia giki aya kuhitithio amurirwo ni Sonko January 2020 last year kurikio ugo Sonko akihagurwo riu Kananu ndagituika governor wa Nairobi governor Ani Kananu jethera no wende ukaha yene muno tutatafuta yeye muno governor wa mbere wa Nairobi capital city consider it done ni oketo chire ne anaria kemero ne sawa negoigwa andu amero matiukigwa but she's the third governor Nairobi governor of the capital city of Kenya yes na wa mbere mutumia how hena point yani governor wa mbere mutumia Nairobi ndakuria ndina interest muno na atumia na andu ethi na coke ni akaruga mariu 2022 wega iri weke ati ni uyu ni mundu tuko ni mekugwa kiharo na atumia iganona ta ugwitwo Agnes Kagure na mutumia ugwitwo Margaret Wanjiru koguo ni gukorwo kwina contest nene muno ya githurano kia governor kuku Nairobi which is a good thing aikona atumia yuko magitukurana na ehitithio ri no acagure deputy timugirie taru no ehitithio Njoroge aro ri uguo ni atirire Njoroge wa githinjiuka turute wira we need akwira otuika deputy wake Nairobi ni we ni wogitorania na Nairobi we no utoranie we no hote we ni ndageke wenda ndo ni ndigima 048 iwe na kiria yaku riu ni gutuika deputy ri ni gucoka thi haya nitugie page 5 eno horo wake andu America gukwira mutino-ini wa barabara kuria mwena wa barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru ni marari mathikwo muthenya wa umuthi ago ndirahitie it should be today ni ira kana umuthi mathiko marari mo umuthi kuria riri Gaturi Muranga Gaturi ni kwa mundu gwitwo riri Esther Mwihaki wa Kamau ni ndaona Gaturi wega fiu ni Gaturi ndakuona andu acio nio William Kamau wa miaka 77 mutumia wake Jenny Joki wa miaka 63 ciana cia Roda Jerry wa miaka 40 na Evelyn Waithira wa miaka 37 aria makureire haria njira ya Ngenia
magithie mathiko na ikuru riu we step mother wa Kamaure ni kuonania baba Kamaure ari watumia eri mami wao cionge ona katwa mamu wao ogwitwo Hana Njeri wa Gicathari araguthuka igoti-ini na araheo orders cia kugiria tono mwana wake ona ciana ciake mathikwo mugunda-ini wao wa eka 4 wi Gaturi Murang'a ati tondu ni gukoretwo na cira wa mugunda ne atiriri muiru wa nyina wa Kamau muiru no mami wao nake no mamu wao arathire igoti-ini arera jaji atiriri ndenda muhe marua mathiko matigatabanio kana ciana ici tigathikwo ni tondu wa kwina cira ukoretwo kuo munene muno wa migunda uthiite kahinda ka miaka 4 na ni eka 4 mucamba ya eka 4 na ni mugunda wa gutigirwo ancestral tikuria tutigagirwo ni aguka riu no he mwiretu uyu Njeri ni arathikirwo kuria hikite uyu Njeri ni arathikirwo muhikwe riu uri utathikitwo riu ni Muthe Kamau mutumia wake Njoki na Waithira riu we maitu uyu we aragithire igoti-ini araneo marua ni igoti arerwo ciana cia Kamau riu the orders were served to Kamau's first wife ena mutumia ungi Eunice Wajiko and his sons Anthony Rogo muturi wa Kamau na Maina Kamau koguo ri muturi uyu ari na atumia eri baba wa gukawe ena atumia eri cio aretwo umwaretwo atia wajira uyu his wife and sons uyu aheo marwa ni riko tathikiriria the orders were served to Kamau's first wife aretwo atia Eunice Wajiko koguo riu baba wa Kamaure baba gukawa Kamaure no igwa ha hena aya makuite hena William Kamau wa miaka 77 his wife Jenny Njoki aya matutigire makurire haria kiria njira ya Ngenia ni ndona tari Kamau uyu wa 77 ri hihi tari mutumia wake wa mbere turero haha acore haroneka atiriri tono Kamau thitu na 77 step mother wake ri baba mamu wao ri mamu wa Kamau ri kana baba wa Kamau na atumia eri umworetwo Njeri na no urathire igoti-ini aneo marua mau ma kurugamia mathiko ri maranengerirwo makugiriria maranengerirwo marasavirwo nginya muirwe nona onu muthuri wina atumia eri umwe ni nyina wa Kamau no ungi ni mutumia uyu Ruhana jajera ne ire marua aranengera nyina wa Kamau na marasavirwo nyina wa Kamau aretwo te nyina wa Kamau's first wife hani matuhingisha riu ntigo ria kwira ni matuhingisha haya ni matuhingisha anyway no ni horoke na kiha mathiko ni marekira atia mararugamirio tuthi page ke ngokwirite nako page 6 haya ndoga page 6 na 7 tukujia kidogo ni siasa hicho ni twaririe no page 7 ri Mudavadi Kamaure araigire nie no ginya ngaruga magituro gya president naigua Kalonzo nake uria araugire naigua nake uria Mudavadiga riu ukari tukurigo ikorora nako tukutane kwa debe gutie mundu tekurugama ona Gideon ni ndaheirwo kiria ni delegates ake amagia kana koguo gutire kindu ta ukariu tunie Mudavadi na abunge igana 17 kana Kalonzo no alina 17 angani atatu ana we umuonaga na Mudavadi Ayub Savula agatiri ungi na Marara Kiriofas akona andu eri riu ri araigire ati aceraga na andu eri na kirekiretwo riri gathikiriga araina parliamentary group ya bugeri ndo andu mari gukira umwe ni group muri gukira uri kuria gwake Karen muthenya wa ira na arega ni mararia maundu maingi nginya horo wa katiba mararia maundu maingi muno na the Oka team just like ODM have been dependable partners of this regime during the first, and we would like it would be in a better place following Uhuru Raila political ngo marero ati ukai either muke kwe Uhuru kana mwaga ri mweyaririe ati Mudavadi has heightened his political activities to court new allies. Mundu Mudavadi nekoretwo kiongerera mayo campaign ciake nigetha aguciririe aruna age tondu akoretwo kioneka tu na andu eri Senator Cleophas Marara na mubunge wa Rugari wetagwo Ayubu Savula andu eri tu no to the page 25 Joroga page 25
ate mugathe waku na page 10 ire ratira Kamau na tukwaria horo cio wa ma university ici ticio mukaria na cio nitukwaria horo cio wa ma university ate mathiri maria ma university maitu menaguo na ma university matige kwanjia kwana taribia mathondekaga ni marute wira uria wi wao wa gucikana ni maheana githomo na go solve problems iria tuli cio tondu research iria twikaga twaneana kuu ri shadow ashiko tumakoma magiciroro wa besha ukureta page ke 25 yes na nä ndeturia cia kĩeha cia kũrĩa Limuru cia mutumia ũrĩa ũratigire twana twake mutumia ũgwĩtwo Lucy Wambui wa mĩaka 32 aikaraga Ngeca Limuru endagia matumbĩ ma gũtherũkia na mbembe nona mĩtungo icio nĩcio nĩguo ũrĩa arutaga aratiga ciana ciake ithatũ nyũmba Brandon Kĩrĩro wa mĩaka 5 Donald Kĩnuthia wa mĩaka 2 na kairĩtu karetwo Nerani Wanjirũ ka mĩeri 10 gai gaka gĩtike kanini mũno gũtigĩrwo haya amatigarĩ aratiga kia mũcuma kũrarĩ thaa 2 cia ũtukũ nĩgetha aguthũke ndie matumbĩ na mbembe acoke neighbor yake ũgwĩtwo Kamau rĩ arerwo nĩ ciana atĩrĩrĩ baba nyũmba ĩyũrire ndogo ĩno ĩroima kũ Kamau arakiuma ndio nikio muthe gatheti na Kamau aige muno Kamau oima marakiona ni kwa Wambui kurahia guthi kuhingura ri ni kuhinge murango ni muhinga atigete hingireria ciana na rimwe ni wega kwira neighbor ndauma endorera aratigire te ahinga Kamau githeti gwetha ithanwa akiguthe agitue tondu murango rai muhinge njoroge wa githĩnji bu ya ciana ikehia Kĩrĩro gĩa ciana ici ikehia ona Kamau hinya ati ni araingirire kuo na marahota kuruta twana tukehia kwa mutino moru twana turakuire no Kamau araingirire mwaki urire mbukite araugire araingira kuo na arauma na ciana no ni iragikuire mami wao guka ri arokire agikuite bebe ciake na matumbĩ she was overwhelmed with emotion tondu ndageri kwĩyũria nayo ngĩkate gũthite gũthũkũma ni haritu iyo ni reality ĩrĩa on the ground ati mũndũ ũcio nĩ nginya ciana icio no irie mwĩtia gĩa kũrĩa ndagera kuona gĩkũ hau ni kũhũta na gũthite gũcihang'ĩra coka page 23 kidogo kwatika atirĩrĩ bũrũri wa Naikuru rĩa tũthi bũrũri wa Naikuru page 23 bũrũri wa Naikuru rĩ nĩ wĩkĩrĩtwo kĩrĩa-inĩ ya UNESCO ta one of the creative cities UCCN ugo ni kuga atia town ni recognition ya commitment ya kuiga uhoro wa culture creativity na maũndũ maingĩ mũno megiĩ uhoro wa ũkũria wa maendeleo na makũria maũndũ megiĩ uhoro wa mathagana ũndũire wa county wĩgatuĩka no nĩ gũtuĩka city na nĩ ũkorwo ĩgĩka wega kana nĩ ĩkĩrwo rĩu hau ha UNESCO rĩu nĩ rĩheo mbia nginya nĩ UNESCO na ĩkaroragwo wega tondu ikoragwo ya recognize undu ucio uretwo UCCN ri ikoragwo ya recognize cities that place 7 creative fields at the core of their development na maundu mau ikoragwo ikirora ri ni horo wigie art na maundu megi horo wa kindu kiretwo design film na maundu megi horo wa nyimbo na nginya media arts koguo ucio ni horo mwega rikogo bururi wa Naikuru twita bururi wa Naikuru kana city ya Naikuru mbere muno gukorwo mbere muno na nĩ thĩinĩ wa thĩ ũmenye ĩra recognize wo thĩinĩ wa thĩ yate kũndũ Naikuru horo wa nyĩmbo horo wa ũndũire na culture na maũndũ matiganĩte nĩ makorwo magĩkĩrĩrwo mũno mũno ũcio wa Naikuru na nĩ mekũheo status nĩ kwatikite nĩ mekũheo status ya city nĩ megũtwarĩrwo mwaka ũyũ nĩguo ngathĩti ĩrauga ũgĩthira President Uhuru Kenyatta nĩwe kũmatwarĩra charter nĩgetha ĩgĩtuĩke city Naikuru kwa mũthuri mũrataka gwĩtwo Zidane Maina wa Zidane geithĩka mũno haya ũmũthĩ nĩ ndigene makena mũno wageithio nĩ kĩbeti kĩa Murang'a ndamumenyire kũrĩa Gĩtugĩ Mathioya nĩ akũgeithia ndageithĩka mũndũ gwĩtwo Linus Marangi geithĩka mũno mũno ndakena na wabata hau Kĩrogo ya Central ũgeithirie OCS ogwĩtwo Inspector Committee geithĩka mũno no mũgeithie mũno mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Alanet nĩ ndakuona
na Dr. Kamau Alanet ungegeithiria muthuri ugwitwo Kiongera wa Express nigukena makiria haya mundu gwitwo au ha thabari itathiagwo ni hanjaka ni mawira wa thitima haya mundu wake na uhoro wa rucini geithikai muno nicokerie ngatho ni ndu wa mbura ni iraregeire iguru no utuko wa umuthi mbura ni yurite wega na ni ngatho kuri Ngai ucio ni mundu gwitwo MCA wa Gichanjiro ni umwe Mose ndi mwe Mose ni umwe hemura twa message akagwa neguo the late Kamau arari na atumia eri nona hare tukoranagia ni mundu wa tumeyo na Jack wa Ford daraja ngogeithie Ford Sacco Jack rajira salimia wewe sana ndagaithika maoni maingi we matiganete no horo cio wa muciari guthi kumathira twana twake twacoka tukakua ni horo wina kiha muno ndingenda kwikira maguru-ini ma mutimia ucio tondu arari gwetha arathite gucariria ciana ciake gia kuria na ciana ciacoka ciakua ni horo wina kiha muno na pole sana kuri mutimia ucio na andu wao tondu andu kwiragwo yaikia ikagia ringi ni horo wina kiha muno gicokereria tukorwo na Kamau wa Thahabu tukiaria cia ngundu toka Thahabu Land Limited tuko tukiaria migunda okay hadagia atia na maika kana naga broti okay ni akobithagia ni uri he pole pole na ko ina kashi wakigirira ciothe hau ni aheanaga discount tero nona ugo mwakoro nake haha agikihando ere discount tondu ndina timu nene muno ire ndagithaka ni aheanaga commission kwi broker ongethio murehere customer ani ukurira hau ende haya ni mugukorwo mukiariria macio megi horo wa thuguri ya migunda turugamire urikana ni umemerekia murehere turugamiro ni kambuni yo ya Thahabu Land Limited na ni thari athigire tukona mundu gwitocege mwana kio gwitocege arugamagirira aruto a university cia uko Mount Kenya so tukirora horo wa utongoria ucio wa anake na airetu thiini wa utongoria wa bũrũri ũndũ na utongoria wa ma university ugithirie Kamau muno Kamau wa Thahabu ndukunda kahua ora hiro na ikombe kina mahua kia mugeni toiga ni kia muthungu